Ũũ nĩguo gũkũhanaga nduka-inĩ nyingĩ cia uniform, mabuku, na indo ingĩ iria ihũthagĩrwo nĩ arutwo rĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ, o mũciari akĩhĩka nĩguo kũhĩtana na ihinda o rĩnini tu rĩrĩa rĩtigarĩte wamũira thukuru ihingũrĩtwo. Kwanjĩrĩria nguo, tũramu, oro nginya mabuku, na makĩria mabuku ma grade 4, gũkũ endia magĩtarĩria ũrĩa maratabania wendia wa mabuku maya mũgarũ na hau kabere. You can identify the books of grade 4 according to the publishers or the colors, even the colors. Colors also matters. Like this one, all books for class 4 Spotlight, they have these colors, purple colors. And there's another one, like this one. This one's for Mentor. They all have blue, blue in color. Then there's this one for KLB, Visionary. They all have color, color also, different colors. So you can identify them through colors also. No na kũrĩ o ũguo, ngarama ya mũtũrĩre kuongerereka nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mahutĩtie mũkenya na makĩria mũciari, kuona onao no makaĩte nĩ ũndũ wa thogora wa uniform na mabuku kuongerereka. Nĩ costly, lakini niĩ ndĩ ta mũciari rĩ, nĩ ĩrabidi nĩ njikare na bei ĩyo, nĩ gũkorwo atĩ ndirĩ ũndũ ingĩka tondũ mwana no nginya athome. Bei ya uniform ti hũthũ ona hanini, tũrĩ ta aciari nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno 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 mũno. Oho endia marĩ na makaya mao kuona handũ ha thũgũrĩ yao kũgacĩra ihinda ta rĩrĩ, amwe no hathara maratara, amu indo imwe ta nguo cia thukuru, aciari gũkaya nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mbeca, hamwe na mangĩ maingĩ nĩ imwe cia ihĩngĩca iria maracemania nacio. Aciari marauga matirĩ na mbeca, na also nĩ tũrakorwo na complain ya aciari makauga twĩna goro gũkũ matuka-inĩ atĩ nĩ marenderio raithi thukuru-inĩ. Rĩu ũkona ma headmistress nĩ maraiga nguo cukuru-inĩ, maũndũ ta mau. Nakuo mwena wa Naikuru maũndũ mauma o ũũ, aciari makĩhĩka gwĩkinya matuka-inĩ nĩguo kũharĩria ciana ciao na kĩndũ gĩothe kĩngĩbatarania mbere ya kũhingũra cukuru. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ mũgarũ na kũrĩa kũngĩ, aciari maugĩte atĩ thũgũrĩ yuma njega kuona mĩhuko yao nĩ ĩkũrũmbũĩtio. Vitu ichapanda vile iko vile inakuaga, lakini pesa ndizo hakuna. Hapa tumeuziwa vizuri, nimechanganyikiwa kiasi juu sijai, it's my first time kupeleka watoto boarding na nimenunua vitu, but nafurahia Mungu cause ame provide. Ciatigara o thikũ nini nĩgetha ciana ikorwo gũcoka cukuru, o rĩrĩ aciari makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra, no ĩndĩ makauga atĩ ciana no nginya ithome. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcohi.